Theophilus TV, Murata wa Ngai. Watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Gukinyia hwaini wi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai, na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Yugocithagia Ngai na kiwe. Nyitanagira na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaini agiguta Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gukuruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gukumenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano, thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaini gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nigatho gucokeria Ngai ni undu wa gutuhe kanya kangi nigetha tucamanie thiini wa gituamba-ini kia Jehova. Ni haria tukumenya maingi megie uhoro wa Ngai na tukorwo tukirutwo ni Roho Mutheru wa Ngai nigetha tumenye gituamba-ini ni kuuga atia kana gituamba-ini ni ha. Mwathani agocwo. Karibu sana we mwiroreri witu haria hothe uri. Ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani. Ni ngenaga muno ni undu wa rwimbo ruinitwo ni Bishop rugaga aria baba muri ahoro na iritu wa baba muriega ona ciana cia ngenge. Na ni ndamugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo. Ndi mwega na ngoro yakwa ina thayo na ni nyendete Jesu ni undu wa kuhonokia. Ndigwite gutithia kana gucoka na thutha, no njiguite okwenda guthi na mbere ni tondu uhonokio niguo ndetirwo. Mwathani Ngai tu aheo goci. Ni ndakwĩroka thiini wa tabarĩra na itu ya gituamba muthenya wa umuthi wigue wi haria hagĩrĩire, na nĩ ngwenda wewe hau twĩroreri wa mũroreri wa Theophilus TV nĩ ngwenda mawoni maku ka nĩ ngwenda kumenya uria urataũkwo about gituamba-ini kia Jehova. Reke twaranirie nigetha tumenye uria Ngai arenda na nigetha tuhote gukinyukia tutwarane twi hamwe. Na nĩ ngwenda tuhoe nigetha twambĩrĩrie. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ni twanyihanya ni cia baba matu-ini mĩaraho mĩega kĩgongona kia mũciĩ wa matu-ini tugikwambararia ona tugigutia muno Mũrungu wa Isiraeli ni undu titherũ gutire ungitawe Mũrungu wa Isiraeli. Gutire kindu kiri muhuro uri wa riũa kana kiri kuu matu-ini kĩngĩringithanio nawe. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario mahinda marĩ mothe. Nĩ twagũtĩa na nĩ twatũgĩria rĩtwa rĩaku itheru, ona nĩ twagũcokeria ngatho kĩgongona kia mũciĩ wa matu-ini nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya kangi thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku baba matu-ini, haria tureta tabarĩra ĩno gĩtuamba-inĩ kia Jehova kĩgongona kia mũciĩ wa matu-ini. Twakĩneana na kũrĩa Mũrungu wa Isiraeli, twaneana ngoro ici citũ na kũrĩa Mũrungu wa Isiraeli, tukihoya kũrutwo nĩwe kĩgongona kia ma, tukihoya kwarĩrio nĩwe Mũrungu wa Isiraeli, ona tukihoya baba matu-ini kuria tungĩkorwo tumĩte njĩra-inĩ ciaku Mũrungu wa Isiraeli gũkoretwo nĩwe Mũrungu kĩgongona kia ma. Ugaga baba matu-ini nĩwe urutaga aria baba matu-ini kĩgongona kia ma wiyendeire Jehova matu-ini Ngai, na nĩ tondũ nĩ twĩyendeire nĩkĩo tũkinyithĩtie gĩkeno na ithaa rĩrĩ nigetha tũigue kumana na kũrĩa kĩgongona kia mũciĩ wa matu-ini. Twakĩhoya kũrutwo nĩwe, tuhoya kwarĩrio nĩwe Mũrungu wa Isiraeli, tũgĩthiĩ kwambĩrĩria Mũrungu wa Isiraeli, twetie Roho waku Mutheru na twetie presence yaku gatagatĩ-inĩ gaitũ Jehova matu-ini Ngai. Tuhingũre meciria maitũ na ngoro na ma mwĩrĩ kĩgongona kia ma Jehova matu-ini Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndakenena na mũroreri witũ moko-inĩ maku Jehova matu-ini Ngai, o harĩa hothe aratwĩrorera arĩ kĩgongona kia mũciĩ wa matu-ini Jehova matu-ini Ngai. Kwĩna ngoro baba matu-ini ciĩhenjakete Jehova matu-ini Ngai, cikĩ baba matu-ini ciragũkaĩra nĩgetha ũtuĩke wa kũmahe hinya Mũrungu wĩirwo nyothe kĩgongona kia ma Jehova matu-ini Ngai. Ndakĩmetirie hinya mwerũ kuma kĩgongona kia mũciĩ wa matu-ini igũrũ rĩa mũgwanja kũrĩ mũndũ ũkinyĩte mũico aroria baba matu-ini ka kũrĩa baba matu-ini kwa mũtiganĩirie, no nĩ ndagũcokeria ngatho na ngakũĩra nĩ thengio nĩ tondũ turĩte thĩinĩ wa maandĩko maku matheru Jehova matu-ini Ngai atĩ aciari aitũ no matũtiganĩrie ona arata aitũ no matũtiganĩrie, no we ndũngĩtũtiganĩria, na nĩ tondũ wĩ hamwe nake kĩgongona kia mũciĩ wa matu-ini
itikira kumiriria ngoro ya Mulungu ire Jehova matu-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Kwĩna angĩ Mulungu wa Isiraeli me harĩa matũũragia matu-inĩ Ngai manyoteire na makahũtĩra kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ũhoro wa ũthingu Mulungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai arĩa na ngorano kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Ngai nĩ tondũ yetereire kumana na kũrĩa Mulungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Na nĩ tondũ ndingĩhota kwaria kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ũkanĩgetha ũtiko wa kwaria na andũ aku Mulungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai no njage kũndariba Mulungu wa Isiraeli ũkĩagũria jo matu-inĩ Ngai bati wathe ya kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Ngai. I welcome you my Father and my God, and I welcome your presence my Father and my God in this place, O dear King of glory. Come and take over, come and take the full control, and it's in the mighty name of Jesus Christ that we do pray and trust. Amen, amen, amen. Jesu araukie ubete thiku tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩnyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria nĩetĩkĩrwaga he muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kirĩrĩrie andũ a Ngai
Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma
gũtirĩ ũcambagio rĩoki. Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarikia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩoki. Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre. Harĩa ndakwĩra tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova, we ũtakombanĩrĩria hamwe na ithuĩ, nĩ ngugĩte atĩ ĩgũkorwo Molof. Nĩ ngwenda we mwĩroreri wakwa wĩ harĩa ũratwĩrorera ũrĩ, nĩ ngwenda mawoni maku ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũrataũkwo atĩa na ũhoro wa gĩtuamba kana gĩtuamba nĩ kuga atĩa. Na ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu twacokereire naruo atĩ nĩ rwĩmbo rwega mũno tondũ atĩ wenda gũtũra wĩ mũrathime na irathimo njega tũra magũrũ-inĩ ma Jehova. Na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro ũyũ wa kiugo gĩkĩ gĩgwĩtwo gĩtuamba, gĩtuamba-inĩ kana arĩa tũrĩ a rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ wanaigua ũkĩrwo atĩ thiĩ harĩa gĩtuamba-inĩ, na ndĩreciragia nĩ mũgũnda kũndũ kwaraganu mũno, kũndũ kũrĩ tĩri mũnoru na kũndũ gũciaraga indo njega tondũ kĩrĩa gĩakũra kuo kana mbegũ ĩrĩa yagwa thĩinĩ wa tĩri ĩrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa gĩtuamba nĩ yumaga ĩna hinya mũno nĩ tondũ nĩ tĩri-inĩ mũnoru. Na nĩ ndĩreyũragia ũhoro ũyũ wa nĩ tondũ thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai nĩ tũgũthiĩ tũkĩroraga maandĩko matiganĩte na nĩ tũkuona maũndũ marĩa Ngai ekaga thĩinĩ wa gĩtuamba, nĩ tondũ andũ acio a tene ona hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli makoragwo kuo nĩ acamanagia, nĩ ameraga mathi magacamanie no harĩa gĩtuamba-inĩ. Na rĩrĩa mathiaga magacamania na Ngai harĩa gĩtuamba-inĩ nĩ gwakoragwo nginya na revival, na thĩinĩ wa gĩtuamba nĩ kũrĩ nginya muoyo na nĩ kũrĩ ũhonio. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa gĩtuamba ndĩreciragia nĩ harĩa Ngai acamanagia kana acamanagia na andũ ake kana harĩa Ngai arutaga wĩra. Na thĩinĩ wa gĩtuamba gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wakĩo rĩ, Ngai nĩ aumĩraga mũno akeyonania kũrĩ andũ ake rĩrĩa macamania harĩa gĩtuamba-inĩ. Na mwĩroreri wakwa nĩ ngwenda ũnjĩra tu we makũringana na mawoni maku, na nĩ ngũcokaga ngarora with a deeper meaning ya gĩtuamba, ngarora ngoro citũ tarĩ cio gĩtuamba. Nĩ tondũ kuma harĩa kĩambĩrĩria Ngai nĩ endaga ngwatanĩro yake na mũndũ ĩtuĩke ĩ ngwatanĩro nũmu, na nĩ endaga kũgĩa na ngwatanĩro njega mũno na mũndũ. Na tũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire Adamu, omba Adamu nĩ marĩ na a good relationship na nĩ matwaranĩte wega mũno mehia matanaingĩra. Na nĩ nguonaga hĩndĩ ĩrĩa Adamu matwaranĩte na Ngai nĩ gwakoragwo na thayũ, nĩ gwakoragwo na healing na Roho Mũtheru nĩ aharũrũkaga mũno. Ũguo thĩinĩ wa gĩtuamba nĩho hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova kana hĩndĩ ĩrĩa tũikara ta kwenda kwa Ngai, Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atumagĩrĩra kana nĩ aharũrũkaga agoka agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ngwĩciragia ũhoro ũyũ rĩ, nĩ ngwĩciragia nĩ mahinda maingĩ mũno rĩmwe tũkinyaga handũ tũkona kana ngwatanĩro citũ na Ngai witũ cigakorwo citaumiranĩtie ngoro. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Na thĩinĩ wa gĩtuamba rĩ, rĩrĩa ngwĩciragia also ũhoro wĩgiĩ wa gĩtuamba rĩ, nĩ nguona it is also an open place. Nĩwona kũndũ gũtarĩ na kĩndũ kĩra a hindrance kana a block atĩ irakũgiria kuona harĩa hangĩ. Ũguo thĩinĩ ngoro citũ cingĩkorwo ciĩ very transparent na Ngai witũ rĩ, maũndũ manene no mekĩke na Ngai no agĩe a place to dwell in us. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tweciria ũhoro wa gĩtuamba rĩ, tũrarora ũhoro wa ngwatanĩro itũ na Ngai witũ, na makĩria mahinda maya tũrĩ mahinda ma marigĩrĩrio rĩ, ngwatanĩro citũ na Ngai witũ rĩ cihana atĩa, nĩ tumũranĩtie ngoro na Ngai. Kuma harĩa kĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa Adamu makoragwo na Ngai nĩ gwakoragwo na a time set, Ngai nĩ athiaga no kũhinda rĩrĩa okaga gũ-visit Adamu. Na hĩndĩ ĩrĩa Adamu arĩ gũkũ mũhuro wa riũa rĩ, tondũ ngwatanĩro yake na Ngai wake yarĩ njega mũno rĩ, nĩ ahetwo hinya na ũhoti na nĩ aroraga nyamũ na nĩwe waciheire marĩtwa. Na nĩ ndĩronaga ngona atĩ hĩndĩ ĩrĩa Adamu arĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa rĩ, nĩ aikaranagia na mĩrũthi no mĩrũthi ndĩamũrĩaga, nĩ aikaranagia na nyamũ nginya nyamũ cia thĩ na gũtirĩ hĩndĩ ciamwĩkaga harm. Ngeciria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, kana ingĩthiĩ handũ ndĩkore handũ gĩthaka-inĩ rĩ na ngoro na mũrũthi rĩ, no hakorwo hena ũgwati mũnene mũno tondũ either niĩ thire
kana Ngai andeithie ihenya rĩakwa rĩhonokie nĩ tondũ there is no that good relationship ĩrĩa yarĩ ho gatagatĩ ka mũndũ na Ngai na kĩrĩa gĩtũmire ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai yage gũkorwo ho anymore nĩ mehia ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrire mehia-inĩ maingĩ na thĩinĩ harĩ point ĩyo ndakora ngiuga ĩyo ya mũico rĩ atĩ thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ gũtiakoragwo na ihĩnga kana ũndũ wa kũgiria ũguo it was warĩ werũ mwaraganu werũ wonaga kila handũ atĩ gũtirĩ handũ ũtangĩthiĩ na rĩmwe nĩ tũkinyaga handũ tũgeciria he maandĩko ma kũngenagia mũno twambe tũrore hanini thĩinĩ wa thaburi ya 139 thaburi 139 agĩkorwo mũrori wakwa wĩ hau nĩ wakinya uga amen maandĩko maya nĩ makũngenagia mũno nĩ tondũ rĩmwe nĩ tuonaga ta twĩhithĩte rĩmwe nĩ tuthiaga tũgeka mehia tũkehitha tũkona ta Ngai ataratuona but ritho rĩa Ngai gũtirĩ handũ rĩtonaga na nĩ tondũ na nĩkĩo tukĩte ha thĩinĩ wa gĩtuamba nĩ tondũ tũrahoya Ngai to restore wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria kana ngwatanĩro itũ na Ngai ĩrĩa ya kĩambĩrĩria yarĩ ho ya kĩambĩrĩria rĩ niyo ndĩrenda tũhoe mũthenya wa ũmũthĩ na rĩkorwo yacoka na maandĩko ma Ngai nĩ makũndeithagia kuona atĩrĩrĩ thaburi ya 139 ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ Jehova thuthuria gũthuthuria nĩ ũthuthurĩtie ũgakĩmenya we nĩ ũmenyaga ũhoro wakwa gũikara thĩ ona gũkĩra atĩ Jehova nĩwe ũthuthuragia ngoro citũ ũguo ritho rĩa Jehova gũtirĩ handũ rĩtonaga ona hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ atĩ nĩ tũrathiĩ gwĩka mehia tugathondeka atĩ gũtirĩ mũndũ ũratuona rĩ ritho rĩa Jehova rĩkoragwo rĩgĩtuona na rĩmwe nĩ twĩciragia atĩrĩrĩ wae gũkorwo agaga gwĩka mehia nĩ tondũ pastor waku ndagakuone pastor no age gũkuona ona mũndũ ũrĩa mũikaranagia nake no age gũkuona no rĩrĩ ndũngĩhota kwĩhitha kuma kũrĩ ritho rĩa Jehova na tondũ mehia nĩmo matũmĩte ngwatanĩro itũ na Ngai witũ ĩkorwo ĩkĩraihanĩrĩria rĩ ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ twĩcirie ũrĩa tũngĩcokia ngwatanĩro itũ na Ngai na maandĩko ma Ngai magatũre thĩinĩ wa thaburi ya 139 atĩrĩrĩ atĩ Jehova nĩ gũthuthuria nĩ ũthuthurĩtie ũkamenya we nĩ ũmenyaga ũhoro wakwa gũikara thĩ ona gũkĩra atĩ Jehova nĩwe ũkoragwo akĩmenya maũndũ marĩa mothe wĩkaga o mũthenya maũndũ marĩa ũkoragwo ũgĩthugunda na ngoro yaku na meciria ona maũndũ marĩa mothe ũkoragwo ũgĩka Jehova nĩ akoragwo akĩmemenya na kĩmwandĩki wa thaburi akauga atĩ Jehova nĩ gũthuthuria amũthuthurĩtie agakĩmenya agũkoma gwake ona agĩũkĩra Mwathani Ngai tũheo goci ati nĩrĩrĩa tũkomete rĩ Jehova no akoragwo agĩtũmenya ona rĩrĩa tũkĩrĩte rĩ niwe akoragwo agĩtũmenya maandĩko magathi na mbere makauga atĩrĩrĩ ũkoragwo ũkũraine itaranio ciakwa ũrĩ o kũraya ati akoragwo itaranio nĩ maũndũ marĩa wĩciragia na kũu thĩinĩ ndũramatumu matiraumũnũka ta ũrĩa ndĩraria mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ maũndũ marĩa ũkoragwo ũgĩthugunda na ngoro yaku na meciria-inĩ maku no Ngai amamenyaga ona arĩ o kũraya nĩ tondũ nĩwe ũthuthuragia ngoro citũ na meciria hĩndĩ mahinda marĩa tũreka mehia rĩ tũkona ta tũtaroneka nĩ andũ a mũhuro wa riũa rĩ Ngai nĩ akoragwo akĩmenya na nĩ akoragwo agĩtuona maandĩko ma Ngai na magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ ũthunguraga kũgenda gwakwa ona gũkoma ũgakĩmenya ikĩro ciakwa ciothe ati Jehova nĩwe menyaga ikĩro ciaku ciothe ũguo maũndũ maku marĩa mothe ũkoragwo ũgĩka rĩ Jehova nĩwe ũkoragwo ũkĩmenya na nĩkĩo igua ndakwĩra atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa kĩrĩa wa gĩtuamba-inĩ gĩkĩ rĩ warĩ werũ mwaraganu werũ wonaga ũroneka kila handũ atĩ gũtirĩ na kĩhinga atĩ kĩngĩgirĩria atĩ hĩndĩ ya Jehova akorora arĩ matu-inĩ rĩ rĩrĩa acũthĩrĩria ngoro yaku rĩ arona ũtari atia no on handũ thĩinĩ wa ngoro yaku angĩikara nĩkenaga mũno nĩ ũndũ wa maandĩko ma Ngai nĩ tondũ matwĩraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 5 kũmĩria harĩa mũhari wa 28 atĩ maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ Roho Mũtheru ndangĩtũũra nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra Jesu ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono na ndangĩtũũra nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra ũguo kũngĩkinyanĩra atĩ ngoro yaku ĩna gĩko rĩ Jesu Kristo ndangĩona handũ
ha guikara thiini wa ngoro yaku na nikio mutingikorwo mumiranitie ngoro na nikio hanakinya tugakinya handu tukona ngwataniro ya mundu na Ngai ri iyuka igatuika part ni undu wa mehia na ni undu wa maundu maria tureka tukauko tumiranitie ngoro na Ngai akiuma mundu kuma kiambiriria ri muoroto wa Ngai wari kugia na ngwataniro njega muno na Ngai yari mundu aciarage maciaro mega na agekaga maundu maria maringaine na wendi wa Ngai. Mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri muhari wa 4 amu gutire kiugo kingikinya rurimi-ini rwakwa gitamenyekanite niwe kiri giothe we Jehova. Uguo maundu maria mothe uthugundaga ona utamaritie Jehova ni amamenyaga. Nikuhingiriria uhingiriirie na thutha ona mbere na ugatura ojigiriire guoko ati Jehova muoroto wa Ngai ri ni gutura aturanite hamwe na ithuĩ. Muoroto wa Ngai ri ni gutura atugiritirite agatuigagira security mwena wa mbere ona wa thutha mwena wa urio ona wa motho na kiugo o giothe ona utakiaritie ri ni Jehova ni akoragwo akimenyete. Na mandiko magaki magagitwira atiriri umenyi uigana o ni wa magegania nikugira ugirite uri o iguru ndungigikinyirika nini ati umenyi uigana o ni wa magegania. Umenyi wa Ngai uhoro ri ni rimwe nituthia tukadig deeper kumenya muno iguru rigi Ngai na tukenda kumenya uria Ngai endaga na miturire itu na Ngai endaga tukorwo tuikarite miturire ihana atia na nigetha tugie na ngwataniro njega muno na Ngai ri no nginya na miikarire itu maundu maria tureka o muthenya makoragwo ni maundu marakenia Ngai. Nigenagira Ngai muno ni undu wa kioneki giki aheire level dilecho about guikara uhoro wa guikara no thigu no theru no horo wa ma ni tondu thuru guikara no theru no thigu no horo wa ma niho turikora tugakora ngwataniro itu na Ngai ni kinyanirite na niho na roho mutheru wa Ngai arikurukaga agatuhithuragiria nginya maundu maria mahithitwo thiri-ini tukagia no horo cio wa gukuranaga ni tondu riria twaga gukorwo tumiranitie ngoro na Ngai ri ni maundu maingi muno marikikaga. Mandiko ma Ngai matwiraga atiri ati gutiri undu no umaga Jehova na igoti maundu mothe ni akoragwo akimenya maria mothe marekika nowe amenyithagia endu wake aria maumiranitie ngoro ni tondu ona we mwiroreri wakwa wi hari oriri kana ona ni ri ndanakorwo na murata na no kore handu murata waku kibangiro maundu matari mega na gikorwo fiu mundu ucio ni murata waku ni ukumwira we na ng'ania gacira karia ugeragira ri ndugacoke kugera hena mutego tegeirwo ho nake Ngai witu niguo atarie ni tondu wa wendo uria twendete naguo wa magegania ri na riria tuikara ta kwenda gwake ri turiambagirwo mitego agoka agatutegurira kana ona twa maundu maria mekagirwo thiri-ini wona mekwo ri agatuhithuriria thiri urucio kagukorwo gikinyanira ni tondu ni Ngai mwega. Mandiko ma Ngai magathi na mbere makauga atiriri ingikigera nako njurano na roho waku ati ingigera nako njurano na roho waku. Rimwe ni twiraga na miiro itu ati kwina maundu tungihota gwika without God. Nigenaga muno ni ndu wa mundu witwo muhunjia kana koherethu augire everything is meaningless. Ni maundu maingi muno twikaga na maingi magakorwo matari kiguni ona tungikona na maundu manene atia na tukorwo twina indo nyingi atia tutari na Ngai ucio no wira wa tuhu. Na mandiko ma Ngai makauria atiri giki ni kiuria kirorio ati ingikigera nako njurano na roho waku ni kutungigera turano na roho wa Ngai. Mathani Ngai tu hayo goci muroreri wakwa wi hari oriri na ndirenda wiyurie na wekiuria giki ri ati ni kungiurira urano na roho wa Ngai. Gutire kundu tungiurira turano na roho wa Ngai no ni mahinda mangi tucokerere Ngai na tuikare ta kwenda kwa Ngai. Mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri kana ingikiurira nako thenge uthii-ini waku ona niko tungithii tuthenge uthii-ini wa Jehova. Nigenaga muno ni ndu wa mwandiki wa thaburi ino ni tondu ni athiite na mbere akauga atiriri ingihaica ndonye oko iguru we nikuo uri ingiara urire wakwa kwa ngoma ningi kuu uri okuo. Mama ni mandiko maratwira ati Ngai akoragwo kundu guothe ona tungihaica iguru muno kuu ni kuo ari
ona tungiona ona itanda citũ kwa ngoma ona kũu arĩ okuo. Mwathani Ngai tũheo goci. Mahinda ma tũrĩ nĩ mahinda mena ũgwati mũno na nĩ mahinda ma marigĩrĩrio marĩa ndikuga nĩ restriction gũtarĩ na to nginya tũheo watho nĩgetha twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire, no namba nene mahinda maya nĩ umĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Tũkariganĩrwo nĩ wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria, tũkariganĩrwo nĩ karĩĩko karĩa twarĩkanĩire na Ngai. Na nĩngenaga mũno nĩ tondũ mahinda-inĩ macio ma tene rĩ, Ngai nĩ arĩkanagĩra na andũ ake. Nĩ tondũ tuona ũhoro wa gĩtuamba-inĩ, tondũ tũngĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 37 rĩ, nĩ tũkuona ũrĩa aririe na Ezekieli, no amũtwarire o harĩa gĩtuamba-inĩ gĩa gatagatĩ. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ thĩinĩ wa gĩtuamba, nĩ tondũ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ hatuoranirwo na Ngai witũ, nĩ hatuagĩte gũkorwo tumiranĩtie ngoro na Ngai. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngũroraga ũhoro wa gũkorwo nĩ gĩtuamba rĩ, kana mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ mũgũnda wĩna umithio, nĩ tũraciara maciaro mangĩkenia Ngai witũ, nĩ tũraciara maciaro maringane na wendi wa Ngai ũrenda mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ arotũteithia gũikara ta kwenda gwake, na makĩria kũmatha mũno. Harĩ ũndũ njĩraga andũ mũno, no tũthiĩ mabuku-inĩ ma mĩthemba mĩingĩ mũno tũkĩmathia ũhoro wa Ngai, kana tũkĩenda kũmenya mũno ũhoro wa Ngai, but the best book ĩrĩa tũngĩcaria ũhoro wa Ngai nĩ tũngĩenda kũmenya mũno ũhoro wĩgiĩ Ngai rĩ, nĩ ibuku rĩrĩ rĩa kĩrĩkanĩro. Na nĩ ndĩrakoretwo ngĩciria nĩ maũndũ marĩkũ, tondũ nĩ ndĩreciragia ingĩenda kũmenya Ngai mũno rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ingĩenda gwĩka nĩgetha ngorwo ngĩmenyana na Ngai mũno makĩria, kana ngĩikara ta kwenda-inĩ kwa Ngai. Na hĩndĩ ndĩreciragia ũhoro wa maandĩko ma Ngai rĩ, no nginya ũgakoragwo you set yourself a time ĩrĩa ũrĩkoragwo na ihinda na Ngai waku, nĩgetha kĩndũ kĩa mbere rĩ, ũgetha time, you set yourself a time atĩ rĩo riugaga atĩrĩrĩ, kũrĩ mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, kũrĩ mũthenya wa kerĩ kuma thaa 1 nginya thaa 2 rĩ, iyo nĩrĩo ĩrĩkoragwo ĩ time yakwa ya gũkorwo ngĩka my Bible study, tondũ ndĩrenda kũmenya mũno ũhoro wa Ngai, kana ndĩrenda kũrikĩra mũno ũhoro-inĩ wa Ngai, kana ndĩrenda kũgĩa na ngwatanĩro, ngakoragwo na fellowship niĩ na Ngai wakwa. No wĩke the Bible study wĩ wiki, no mwĩke as a group, ona no wĩke with your family, but any given time wenda ku dig deep about God rĩ, no nginya ũkorwo na ihinda rĩu rĩa kwĩyamũra, atĩ ugage ihinda rĩna rĩ, nda set time atĩ kuma thaa 1 nginya thaa 2 rĩ, ona kũngĩũka atĩa kana atĩa, ĩyo nĩ time ya Ngai wakwa na mũkagĩa karĩko. Na rĩrĩa mwagĩa karĩko na Ngai rĩ, harĩ ũndũ mũngenagia mũno, atĩ mũtikoragwo mũrĩte karĩko na Ngai o inyuĩ rĩ, atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũcainĩtwo nginya matu-inĩ, atĩ ithaa rĩna nĩrĩo ng'ania okaga na nĩguo akoragwo akĩenda kũmenya makĩria, nĩguo ihinda rĩu rĩ, nĩguo the Holy Spirit of God nĩ arĩikũrũkaga, nĩ tondũ nĩ mwarĩkanĩria, nĩ mũrĩcamanagia handũ nĩgetha mũmenye, gĩgakorwo nĩkĩo gĩtuamba-inĩ kĩrĩa mũrĩcamanagia na Ngai waku, nĩgetha ũmũmenye makĩria, na nĩgetha ũkũrane ũrĩa arenda thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, kana mwĩto ũrĩa agwĩtĩire naguo. Aingĩ tũtirĩ twamenya nginya even our talent, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩheo gĩake. No nĩ tondũ tũtiendaga kwenjera mũno ũhoro-inĩ wa Ngai, tũtiendaga gũcaria ona ibuku-inĩ rĩa Ngai tũmenye Ngai arenda atĩa na mũtũrĩre wakwa, kana Ngai arenda atĩa nani. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Nĩ ngũikĩria hanini na ngĩcokereria mwĩroreri wakwa, ndĩrenda ũnjĩre, nĩ njũririe kĩũria harĩa tũkĩambĩrĩria, gĩtuamba-inĩ nĩkĩ, kana according to your own understanding rĩ, ũrakũrana gĩtuamba-inĩ tarĩ atĩa. Reke tũikĩrie hanini na ngĩcokereria ũkorwo ũkĩnjokeria kĩũria kĩu. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rĩrĩa Jehova agĩtana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu taguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe
ikamemendwo na igande rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igande rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩnyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igande rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igande rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igande rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igande rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na wa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio tũrĩ thĩinĩ wa gĩtua wa tabarĩra ĩtagwo gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova na nĩ tũkũgeretie gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa gĩtuamba kana tũkeyũria gĩtuamba nĩ kĩ na tuona gĩtuamba nĩ harĩa Ngai arutagĩra wĩra kana nĩ mũgũnda wĩ kũrĩa thĩ kũndũ kwaraganu mũno kũndũ kwĩna tĩri mũnoru
na mahinda macio ma tene Ngai nĩ aragia na andũ ake na kamera macamanie gĩtuamba-inĩ, na hĩndĩ ĩrĩa macamanagia gĩtuamba-inĩ nĩ makoragwo na ihinda, makagĩa na ihinda na Ngai, na ihinda rĩu nĩguo Roho Mũtheru akoragwo akĩharũrũka. Na tuona kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire Adamu, muoroto wa Ngai kana gĩkeno kĩa Ngai kĩarĩ mũndũ atũre arĩ mũthingu, mũndũ atũre na mĩthiĩre mĩega, na mũndũ akorwo arĩ mũndũ wa gũciara maciaro mega. Na maandĩko magĩthiaga magatwĩra ũrĩa Adamu nĩ moranirwo na Ngai, no nĩ kĩrĩa kĩingĩrire nĩ mehia. Ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ mehia nĩ maingĩhĩte mũno, na mehia macio magoka magatũtigithũkania na Ngai. Ngwatanĩro itũ na Ngai igakorwo ndĩrĩ ho anymore. Nimwe nĩ ndĩcũranagia mũndũ akĩhonoka, rĩrĩa mũndũ ahonoka arĩ mũndũ mwerũ kĩhonoki-inĩ rĩ, nĩ tũkoragwo na that fire na urge ya kwenda kũmenya Ngai mũno, kwenda gũkorwo harĩ fellowship ya andũ arĩa atheru, kwenda gũkorwo wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. No as time goes rĩ, ndimenyaga kĩrĩa gĩthiaga na mbere kana nĩkĩ kũhanĩkaga. Ũkona mũndũ ũrathiaga fellowship nĩ atiga gũcoka gũthiĩ fellowship. Ũkona mũndũ ũrendaga gũkorwo arĩa ũrakoragwo maita maingĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ndarathi anymore. No rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ, na nĩkĩo tũreta twĩ haha thĩinĩ wa gĩtuamba kĩa Jehova tũkĩhoya nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro ĩrĩa yarĩ ho kĩambĩrĩria. Karĩko karĩa twarĩkanire na Ngai rĩ, nĩ tondũ nĩ twagĩte kũhingia karĩko kau rĩ, tũrenda tũcokie wendo ũrĩa wa kĩambĩrĩria, wendo ũrĩa twendete Ngai naguo, tũtuĩke andũ a gũciarĩra Ngai maciaro mega, na nĩgetha tũkagĩa na muoyo wa tene tene. Tũgũciara maciaro mega tu hĩndĩ ĩrĩa gwatungatĩra Ngai na wega kũringana na wendi wa Ngai rĩ, you have that eternity. Irĩhi rĩaku nĩ eternity. Tũkehoranio na mwaki wa tene na tene. Na nĩ tũgũthomete maandĩko thĩinĩ wa Thaburi ya 139 harĩa tũgũkorwo atĩ nĩkũ ingĩthiĩ njũranwo na roho waku. Gũtirĩ handũ tũngĩthiĩ tũranwo na Ngai, nĩ tondũ Ngai akoragwo handũ hothe. Ngai akoragwo kũndũ guothe. Mwathani Ngai tũheo goci. Na nĩ ndĩreciragia ũhoro wa Ngai rĩ, ati hĩndĩ ĩrĩa tũrathi gwĩka mehia rĩ, no akoragwo akiona. Ati hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩ Grace ndaumĩra Jesũ nĩ Mwathani tondũ ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai rĩ, na harĩa thutha nĩ ndĩramenya tũmaũndũ tũrĩa njĩkaga behind the curtain rĩ, kana tũmaũndũ tũrĩa njĩkaga itarĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ, nga-assume maybe arĩa twĩna thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ, kana ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩndungatagĩra rĩrĩ pastor wakwa rĩ, ati tondũ aranyona rĩ, nga-assume atĩ nake Ngai ndarona. No maandĩko nĩ makorwo me very clear na matwĩra wega mũno atĩ gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ tũranwo na roho wa Ngai, kana gũtirĩ handũ tũngĩhota gũthiĩ tũranwo na Ngai. Nĩngenaga mũno he karũgano twaheagwo tene tũrĩ ciana nini tũrĩ a Sunday school, ũhoro wa tũhĩĩ twarĩ twĩrĩ. Tũhĩĩ tũu twanengerirwo matumbĩ, tũkirwo mũndũ athiĩ ethe handũ ehithe orage itumbĩ rĩake. Kamwe nĩ gathire na gakĩhitha na gakĩhota kũraga itumbĩ, no gaka kangĩ rĩ nĩ gathiũrũrũkire mũno na gagĩetha handũ kangĩũragĩra itumbĩ rĩu, no gatiarũragire. Na gacoka rĩ gakĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmire we wage kũraga itumbĩ rĩaku? Gakiuga nĩma nĩ ndathiũrũrũka ngĩetha handũ ingĩhitha nĩgetha njũrage itumbĩ rĩrĩ, nĩma gũtirĩ mũndũ ũkũnyonaga tondũ nĩ ngũthiaga nginya kũndũ kĩoro-inĩ ngehingĩra, no rĩrĩ harĩ ritho rĩmwe tu rĩkũnyonaga, na nĩ ritho rĩa Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo kana gaka karĩ kogi mũno, nĩ tondũ rĩmwe nĩ tũthiaga tũkauga nĩ twĩhithĩte mũno, tũgakorwo kwĩna tũmehia tũreka, tũgathondeka nĩ twĩhithĩte mũno, no ndĩhithe ndungata ya Ngai. No rĩrĩ nĩ ngwatanĩro yakwa na Ngai wakwa, ndĩrakorwo ngĩraihanĩrĩria haraihu na Ngai, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tweka mehia rĩ, tũkorwo tũkĩraihanĩrĩria na Ngai witũ. Ngai witũ heo goci. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa gũcokia ngwatanĩro itũ na Ngai. Kana Ngai arenda atĩa na mĩtũrĩre itũ? No gũtũra tu, ngakomaga ngokĩra, ngathi wĩra o ta mũtugo, ngeka maũndũ marĩa njĩkaga ma o mũthenya o ta mũtugo, na nĩ ndĩrenda ngaheo muoyo wa tene na tene, kana nĩ ndĩrenda gũkainia thũmbĩ. Ngainia thũmbĩ atĩ nĩ ndĩragemia thũmbĩ yakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa ndĩreka rĩ nĩ maraciara maciaro mega, ndĩ tĩri mũnoru. Atĩ harĩa kiugo kĩa Ngai kĩagwa rĩ, nĩngenaga mũno nĩ ũndũ Jesũ Kristo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa aragĩria arutwo ake rĩ, nĩ aheanire ũhoro na ngerekano wa mũhuri wa mbeũ, ũrĩa wahurire mbegũ imwe ikĩgwa tĩri-inĩ mũnoru,
imwe ikigwa meigwi-inĩ na ingĩ ikigwa barabara. No mbegũ ĩrĩa yarĩgũire thĩinĩ wa tĩri mũnoru rĩ, nĩ yakũrire na ĩgĩciara 100 kwa 100, 10 kwa 10, 100 kwa 100. Mwathani Ngai tũheo goci. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, niĩ maciaro marĩa ndĩraciara rĩ, ndĩraciara maciaro ma mũthemba ũrĩkũ? Kana ndĩ mbegũ ĩrĩa kiugo yagũire barabara-inĩ ĩgĩkinyangĩrĩrio nĩ andũ atĩ kiugo kĩa Ngai nĩma nĩ kĩrahunjio na nĩ ndĩrakĩigua, no rĩrĩ gũtirĩ handũ kĩrathiĩ, nĩ tondũ Saitani aroka agakĩeheria ngatigwo ndĩ empty nĩ ũndũ wa kũhe ngoma kanya. Na nĩ ngũkoretwo ngiuga twĩyũrie atĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka nĩgetha tũmenye more about God, kana tũmenye Ngai ũrĩa arenda na mĩtũrĩre itũ. Na nĩho tũngũroraga ngauga atĩrĩ, nĩgetha ũmenye Ngai mũno makĩria rĩ, mahinda maya tũrĩ twĩ mahinda ma marigĩrĩrio marĩa mena ũgwati mũingĩ mũno. And sorry to say so, nĩ tondũ rĩmwe nĩ tũrekora atĩ nĩma twathiĩ kũmathia Ngai, no tũgathiĩ tũgakora twekora gĩthima-inĩ kĩmethũkangu, gĩthima gĩtarĩ na ũhoro wa ma, gĩthima gĩtararia Ngai ũhoro ũrĩa wa ma, no kĩrahĩtania na rĩtwa rĩu. No maandĩko ma Ngai nĩ matwĩrĩte wega mũno atĩ namo matukũ ma marigĩrĩrio rĩ, nĩ gũkagĩa na anabii a mathara arĩa makarathaga maũndũ na rĩtwa rĩakwa, no ndirĩ hamwe nao. Ngai witũ aheo goci. Ũguo mahinda maya tũrĩ ti magweterera mũno atĩ tũigue kuma kũrĩ ndungata cia Ngai, no nĩwe haku we mwene, you dig deeper, wende kũmenya mũno makĩria na wende gũtaũkwo mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ Ngai. Na gũtaũkwo na njĩra hana atĩa? Ũkĩenda gũtaũkwo nĩ ũhoro wa Ngai no nginya ũgĩe na ihinda rĩa gũkorwo na Bible. Rekei tũtige kũmenyera mũno gũkoragwo atĩ tũrahũthĩra thimũ. Rekei tũhũthĩre the original word, kiugo kĩa Ngai, tũgakoragwo na Bible. Nĩgetha ũkagĩaga na ihinda, you set yourself a time, ũkaugaga atĩ mahinda manarĩ nĩ mongo yamũrĩra Ngai, atĩ niĩ ndĩ grace kwĩyamũrĩra kuma ithaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ rĩ nginya thaa 2 rĩ, ĩrĩa ĩkoragwo ihinda rĩakwa ĩrĩa ndioyaga time ya gũthoma kiugo kĩa Ngai, ngahoya Ngai nĩgetha anjihũrie na roho wake mũtheru nĩgetha ngĩe na gũtaũkwo. And with that nĩ tũgũkũra na kiugo nĩ gĩkũgĩa na handũ ona thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩ tũkũhota gũikara na njĩra ya ũthingu na ũhoro wa ma, nĩ tondũ hau nĩho tũroranĩrwo na Ngai witũ. Na maandĩko ma Ngai nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Thaburia 139 mũhari wa 8 ĩkauga atĩrĩrĩ, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, ingĩhaica ndonye o kũu igũrũ, we nĩkuo ũrĩ, ingĩara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma, ningĩ ũrĩ o kuo, ingĩoyana na mathagu ma ũtheri gũgĩkia, mandware ngatũre o gĩturi kĩa iria rĩrĩa inene rĩ, ona ndĩ o kũu na guoko gwaku nĩ kũrĩndwaraga, ona ndĩ o kũu no guoko gwaku nĩ kũngĩndwaraga, guoko gwaku kwa ũrĩo no gũikare o kũnyitĩte. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Atĩ gũtirĩ handũ tũngĩthiĩ tũrana na Ngai, ona tũngĩthiĩ gũkana kũ, guoko gwake hĩndĩ ciothe gũkoragwo igũrũ ritũ. Ndĩkenaga mũno nĩ ũndũ wa Ngai, nĩ tondũ maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ nĩwe ũthuthuragia ngoro citũ na meciria. Nĩ tondũ kuma harĩa kĩambĩrĩria rĩ, atĩ nĩ gũthuthuria nĩ ũgĩthuthurĩtie ũgakĩmenya. We nĩ ũmenyaga ũhoro wakwa gũikara thĩ ona gũkĩra, atĩ amenyaga gũikara thĩ gwitũ ona gũkoma gwitũ. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Ũguo nĩwe ũtũthuthuragia ngoro citũ na meciria, atĩ hĩndĩ ĩrĩa waikara ũguo wambĩrĩria gũthugunda maũndũ marĩa mothe ũrathugunda, ona ũtamarutĩte na kanua gaku rĩ, nĩ akoragwo akĩmenya. Ũguo rĩ, nĩ tũranĩtwo na Ngai, na nĩ ihinda tũcokerere Ngai na twambĩrĩrie kwenda kũmenya ngwatanĩro itũ na Ngai rĩ ĩgũcoka atĩa. Nĩ ũndũ wa mbere ndakwĩra, we set ourselves a time ya gũkorwo tũkĩenda kũmenya Ngai mũno na kũdig deeper kuma nĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. No nginya twĩrute kiugo kĩa Ngai. He maandĩko mangenagia mũno maugaga atĩ mũrũ wakwa, menya gũkanatiga kĩrĩra gĩakwa, kĩyohe ta rũrigi. Atĩ ũhoro wa kiugo kĩa Jehova rĩ, tũrĩ kĩyohe ta rũrigi thĩinĩ wa ngingo citũ, atĩ tũgakoragwo tũkĩmenya, meditating the word of God day and night. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Na with that nĩguo ĩgũtũma we restore our relationship back with God. Nĩ tondũ ngwatanĩro citũ na Ngai no kũraihanĩria ciraraihanĩria o mũthenya. Kwaya gũkorwo kwĩna mũndũ wĩ hau nĩ hĩndĩ arahonokire, kana ahonokire, kwaya gũkorwo ahonokire rũcinĩ, ahonokire ithaa rĩu rĩngĩ riuma ho, na nĩ ararigwo atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ingĩka nĩgetha menye Ngai manu makĩria, kana nĩgetha menye ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. No nginya
we mwene wambe witikire no tenge ihinda riu ria gukoragwo ukienda kumenya Ngai muno makiria na hindi ria waset that time ya gukorwo kenda kumenyana na Ngai muno ri wiheranagia kuma from all the distractions undu ria wothe ungigiria wage gu concentrate ri no nginya wiyamuranie naguo hari hindi imwe ndageragia gukorwo ona ndikigia na time na guhoro wa kumenya Ngai muno makiria no ndekoraga ndi company ni arata na arata ri ndekoraga nao ri mahinda maingi tutiekoragwo tukiaria horo wa Ngai na ndukaheni na imuroreri wako angikorwo ni urarata ti mahinda mothe mukoraga muikarite thi mukiaria horo wa kiugo kia Ngai no nginya murikinya handu mukore that you are out of topic uguo hindi ria uratio matu makwenda kumenyana na Ngai muno ri no nginya wethe time yaku na wiyeheranie na distractions cia muthemba uriku kana uriku nigetha na nigenagira Ngai muno na Ngai ni Ngai mwega na ni Ngai mutugi ni tondu we don't defeat Satan with the experience but we defeat the devil with the word of God. Tutingihota gucinda Saitani ni ndo experience ira twina ya maundu maria twikaga maoro muthenya. No tuhote gucinda kuhota Saitani kugerera kiugo kia Ngai. Mahinda maria Jesu Kristo ehingire kuria irio na kunyua ri ehingire for 40 days and 40 nights. Hindi ria aumaga kuria kwihinga ri na ndagiririe gwiciria uhoro wa iyo fasting ya Jesus Christ. Nitono ni aimete kuria irio na kuria na kunyua nigetha athike heri-ini nigetha arie na Ngai no riri ari wero-ini umenye kundu guku ari wero-ini ri ngiciria horo wa wero-ini ukoragwo wi kundu kumwe kumu muno wero-ini maita maingi gutikoragwo na mai gukoragwo wi kundu kumu na ni rukungu riu ngiciria ihinda riu athiriria 40 days and 40 nights ri hena possibility ona gwithamba ndethambaga ni tondu gutire na mai uguo riari ihinda riari irito muno ni tondu we ni endaga kumathia Ngai muno makiria no riria arikiria fasting ri kindu kiria kia mbere acamanirie nakio acamanirie na Saitani na noguo na miturire itu ihana ni turagerera maruo maingi muno no gutiagaga kaheho kau ka ngoma ugeciria ati riu ni hindi urorete kumira ngoma gokaga kuhehera gakura ati we cia ni ugutoria but with the word of God ati mandiko maranjira ati ni tondu Jesu Kristo ri Saitani ndari scared ni gukorwo ati Jesu ni arikia fasting ni ari ya 40 days and 40 nights ucio na tindu wa muinainagia ona thini wa miturira itu ri Saitani ndainainagia ati ni thiku cigana twihingaga kuria na kunyua kana maundu maigana ona twikaga no kiria kimuciaga ni the word of God. Be well equipped with the word of God. No nginya wejihamina kiugo kia Ngai ni tondu Saitani Jesu Kristo ahotire Saitani na kumwira it is written ni kwandikitwo Mwathani Ngai witu heo goci ni challenges iriku ciragerera muthenya wa muthi and it is written no ni tondu we don't dig deeper to the word of God nikio rekwa ni turagia magio ni turagwa magiro-ini ona ni tugakora ni tumire njira-ini cia Ngai tutekumenya no ni tondu ni twatenirie uhoro wa kiugo kia Ngai ni twagire mahinda ma gukoragwo tusetete time tugakoragwo gituomba-ini gitu na Jehova tukienda kumumenya muno makiria but it is the high time na nikio turi gituomba-ini muthenya wa muthi nigetha tumenye Ngai arenda atia na miturire itu nigetha tumenye tugitugura story relationship itu na Ngai atia na gundu ucio ungi wa kere ri no nginya hindi ciothe hindi urenda kwiruta uhoro wa Ngai ri kana urenda kumenya Ngai muno makiria ri no nginya ukona hinda ria kuhoya na hindi ria urahoya ri niguo the Holy Spirit of God niguo arekagiririo riria werekereria hari Ngai ri na kerekagiriria the Holy Spirit of God atuna riria wathi guthoma kiugo kia Ngai ni tondu ni hoire even for the guidance Ngai ekurekereria roho wa guidance wa guko guide na also hindi urahoya ri roho ucio warekereria wa guko guide ri ni ukoragwo with the Holy Spirit ya guteithia kiugo kiria wathoma ri giga stick into you gikaya kuyo ni mucukani nito ni mahinda maingi tuthomaga kiugo kia Ngai no ngeria mundu tari it is very challenging ndathikagiriria Bishop Mena Reverend muthenya wa Sunday hwaini makino ni andu ningi muno matumaga SMS makoga Bishop ni muturathimaga muno mwina mam so hot ni mamurathimaga kiugo kiu urahunjirio ri have you put into practice umenye gutiga corner room yakugaga ati ni maugire
nĩ maugire na nĩ matũmĩtwo nĩgetha makwĩre ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, no we rĩ with that word wekire atia? Rekei tũtige gweterera kũheo mũno, ona ithuĩ tũkoragwo tũrĩ andũ a kũheana, nĩ tondũ nĩ ũhoro wa Ngai nĩ tũrutĩtwo na Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũrutĩte. Rekei tũgĩe na ũndũ ũcio wa kũgĩa na ngwatanĩro ĩyo, nĩ tondũ hau nĩho tũtereire makinya. No nginya tũcokie ngwatanĩro itũ ya kĩambĩrĩria na Ngai, no nginya tũmathie Ngai mũno makĩria, na no nginya that will dig deeper. Na tũkĩdig deeper rĩ, no nginya tũmenye mawaganu maya maratũma tũrano na Ngai rĩ nĩ marĩkũ. Nĩngenaga mũno he hĩndĩ ĩmwe twacemanirie na mũirĩtu ũmwe. Mũirĩtu ũcio arĩ wa kanitha, yes, na nĩ abuatĩte ndini wega mũno, no hĩndĩ ĩmwe hena tũmaũndũ ekaga tũtangenagia, na hĩndĩ ĩmwe ngĩgĩa na ihinda rĩa gũkorwo ngĩaria nake na ngĩmũũria atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe wĩkaga rĩ nĩ magũkenagia we? Akĩnjĩra mũno. Ngĩcoka ngĩmũũria atĩ na tondũ wĩ wa kanitha rĩ, do you feel comfortable gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na nĩ ũreka maũndũ 1 2 3? Akĩnjĩra rĩu rĩ nĩ ũhoro ũrĩkũ ũranjĩra, ona pastor wakwa rĩ ona ndarĩ anjũria kĩũria. And I was like, nĩ tondũ ndũrĩ worio kĩũria nĩ pastor, nĩ ũgũtũra mehi-inĩ no ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na nĩguo ndathire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, this is not about the matter of the pastor, but it's about you and your relationship with your God. Maũndũ macio mothe ũreka rĩ, according to you rĩ nĩ marakenia Ngai, kana according to the word of God rĩ nĩ ũgatuĩka rewarded na maũndũ marĩa ũreka? Akĩnjĩra rĩrĩa ciragia nĩ mehia. Ngĩmwĩra but from today nĩ tondũ nĩ wamenya nĩ mehia rĩ, you have to change your ways nĩgetha na Ngai work through your life. Tondũ rĩmwe rĩ, because of not allowing God kana gũkorwo Ngai ete thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ tondũ already nĩ twĩhĩtie na ngwatanĩro itũ na Ngai nĩ iraihanĩrĩirie rĩ, nĩkĩo tũrakora nginya challenges ingĩ nginya cia mĩrimũ cigĩtũkora, tũgakorwo na mbara, tũgakorwo tũragerera mawerũ-inĩ mangĩ maritũ mũno, na nĩ mawerũ tũtabatiĩ gũkorwo tũkĩgerera. Nĩ tondũ tugire kuma harĩa kĩambĩrĩria rĩ atĩ thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ rĩ nĩ harĩ revival na nĩ harĩ muoyo. Nĩ tondũ tũngĩcoka thĩinĩ wa maandĩko marĩ thĩinĩ wa Ezekiel 37 rĩ, reke tũthome ro hanini thĩinĩ ibuku rĩa Ezekiel 37 tũkwambĩrĩria hau ĩmwe. Maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ nĩ kũigua ndaiguire ta njigĩrĩirwo guoko kwa Jehova. Atĩ nĩ kũigua aiguire ta igĩrĩirwo guoko kwa Jehova. Ngĩgĩcoka ngĩigua ta njoetwo nĩ Roho wa Jehova. Agĩcoka akĩigua toetwo nĩ Roho wa Jehova, akanjiga thĩ handũ gĩtuamba-inĩ gatagatĩ, akamũiga thĩ handũ gĩtuamba-inĩ gatagatĩ, nakĩo gĩgĩkorwo kĩiyũrĩte mahĩndĩ. Nake akĩngeria hakuhĩ namo, ngĩmathiũrũrũka, na rĩrĩ ngĩona atĩ marĩ maingĩ mũno mũno kũu gĩtuamba-inĩ kĩu, na magĩkorwo me momũ mũno mũno ma. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnjũria atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya rĩ mahota gũcoka gũtũũra muoyo? Niĩ na niĩ ngĩcokia atĩrĩ, Mwathani, mahota gũcoka gũtũũra muoyo? Niĩ na niĩ ngĩcokia atĩrĩ, Mwathani Jehova, we nĩwe wĩ. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Ezekiel nĩ gũtwarwo atwarirwo gĩtuamba-inĩ. Ũguo tũkĩrora with a deeper meaning, tugire ũngĩrora ũngĩdigi deeper rĩ, ngwatanĩro ya Ezekiel na Ngai rĩ yarĩ ngwatanĩro yarĩ njega mũno, nĩ yarĩ ngwatanĩro yarĩ nũmu. Nĩ tondũ nĩ gũtwarwo atwarirwo, na hĩndĩ ĩrĩa oririo kana mahĩndĩ macio no macoke muoyo rĩ, amwĩrire we nĩwe ũĩ. Nĩ tondũ we ndarĩ na anja, na nĩkĩo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na ciũria ciothe twĩyũragia rĩ cirĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai. Rĩrĩa waigua ta ũrĩtwo nĩ hinya rĩ, maandĩko magatwĩra ndũgetigĩre tondũ ndĩ hamwe nawe. Mwathani Ngai tũheo goci. Na nĩkĩo amũcokeria akĩmwĩra we nĩwe ũĩ. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, rathĩra mahĩndĩ maya ũhoro ũmere atĩrĩ, inyuĩ mahĩndĩ maya momũ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova ekwĩra mahĩndĩ maya ũũ atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũma mũcokererwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wanyu, nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo. Mwathani Ngai tũheo goci. Tugire harĩa gĩtuamba-inĩ rĩ nĩ harĩ ũhoro wa gũtũũra, hena muoyo wa tene na tene. Mwathani Ngai tũheo goci.
Oguo hena gutura riria twage no ngataniro njega na Ngai witu ri hena horo cio wa gutura hena ngwataniro njega na Ngai witu Ngai arotuteithia guikara ta kwenda gwake na makiria gukinyira nginyaine citu rekei twiriririe gucoka gituamba-ini kia Jehova rekei koro citu cikorwo nicio gituamba kiria kiratheruka mai maria mari muoyo kiria kirauma uhoro uria mwega kiria gikuma kiugo kiria kingituma mundu tari na mwihoko agie na mwihoko kiria kingituma mundu uritwo ni hinya agie na hinya rekei tukiria hanini na ngicokereria nituguthie na mbere. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Yesu muranga utakaota kuiguru ni thu aya kanyumba yothe kirika niamikirire murango ri hinya ayure jamba Yesu muranga utakaota kuiguru ni thu ayure jamba Yesu muranga utakaota kuiguru ni thu iguru cia thi cietagwo yaki na muthamaki Yesu ndagacioya ayure jamba Yesu muranga utakaota kuiguru ni thu ayure jamba Yesu muranga utakaota kuiguru ni thu waigua witikie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna maigũro ayure jamba Yesu muranga utakaota kuiguru ni thu ayure jamba Yesu muranga utakaota kuiguru ni thu wendani na tha na uhoreri ciarathimirwo Yesu ni ithe witu ayure jamba Yesu muranga utakaota kuiguru ni thu ayure jamba Yesu muranga utakaota kuiguru ni thu ayure jamba Yesu muranga utakaota kuiguru ni thu
itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩha itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare.
inoga. Mwathani wakwa baba taririkana muthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha na iroru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wa kinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Na tũrĩ thĩinĩ-inĩ wa tabarĩra ĩtagwo gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova, na nĩtũkugĩte nĩtwarire na tũga gĩtuamba nĩkĩ na twarora. Ndakwĩra we mwĩroreri wakwa wĩ harĩa hothe ũrĩ, ũnyandĩkĩra ũnjĩre atĩrĩrĩ ũrataũkwo atĩa ũhoro wĩgiĩ gĩtuamba nĩkĩ. Na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrekaga my own research nĩndĩronire atĩ thĩinĩ wa gĩtuamba nĩ ta mũgũnda wĩ handũ kĩanda-inĩ, mũgũnda mũnoru, mũgũnda ũciaraga indo njega mũno, nĩ tondũ handũ hothe hakorwo na tĩri mũnoru nĩ handũ haciaraga maciaro mega, atĩ ona kĩrĩa wahanda ndũtuĩkaga disappointed. Na nĩndĩrathiaga deeper ngarora the other deeper meaning ya mũgũnda ũcio mũnoru rĩ, ndĩrathuthuragia ngona ona ngoro citũ rĩ, Ngai kuma harĩa kĩambĩrĩria muoroto wake akiumba mũndũ rĩ, amũmbaga nĩgetha amũgocithagie na mũndũ nĩgetha akoragwo na ngwatanĩro njega nake. No nĩ twakinyire handũ nĩ ũndũ wa mehia, ngwatanĩro itũ na Ngai ĩgĩkorwo ndĩrĩ ho hĩndĩ ĩngĩ. No nĩtwĩ haha thĩinĩ wa gĩtuamba kĩa Jehova nĩgetha tũgerie kũrora ũrĩa tũngĩka na maũndũ marĩa tũngĩka nĩgetha tũcokererie ngwatanĩro itũ ya kĩambĩrĩria itũ na Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa ngũroraga ũhoro wa ngoro citũ rĩ, rĩmwe ngoro citũ nĩtũciĩkĩraga maũndũ maingĩ mũno. Kwĩ mũndũ ũkoragwo atĩ ngoro citũ korwo no cihingũrwo rĩ, kũrĩ ngoro ona ũtangĩenda kuona, nĩ tondũ ingĩ they are full of hatred. Angĩ nĩ andũ marĩ roho wa rũmena mũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro ciao, angĩ nĩ ũhoro wa nĩ marĩ roho wa mwĩtĩo thĩinĩ wa ngoro ciao, angĩ nĩ marĩ maũndũ maingĩ mũno matiganĩte. No muoroto wa Ngai rĩ, endaga ngoro citũ cikorwo cihana atĩa. Maandĩko ma Ngai nĩnjugire ndauga atĩrĩrĩ atĩ hena rwĩmbo tũinaga atĩ Jesu ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono na ndangĩtũra nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ngoro yaku wamĩihũria na maũndũ maingĩ mataragocithia Ngai rĩ, ona kĩroho mũtheru wa Ngai ndangĩona kanya thĩinĩ waku. No nginya wambe weherie maũndũ marĩa me thĩinĩ macio titikĩte. Kũrĩ andũ makoragwo makuĩte andũ mũno, matũra maihũrĩtie rũthũro, nĩ tondũ nĩekirwo kaũndũ kanini nĩ mũndũ fulani rĩ, ngoro yake ĩkĩoccupy rũthũro rwa mũndũ ũcio, atĩ nĩ ngoragwo menete mũndũ fulani na njĩra nene mũno, agatũria ngoro yake na kĩũritũ kĩu.
na guturia undu ucio ri ni thina arehera ni tondu riri mundu ucio ndangigia na ngwataniro njega na Ngai ni tondu maundu maraihuritie ngoro yake ri roho mutheru ndangiona onaga space ona kanini gaguka goikara na ni ihinda ringi tumbe twaure maundu maria tukuite ri kana maria twikirite thiini wa ngoro citu ri ni ihinda ritu tutuike akuma wa kwiyaura nigetha tumiranie ngoro itu na Ngai na nigetha tuciarire Ngai maciaro mega maria mari gocithagia ritwa riake ni tondu hindi atuihuria taru kuria ku ungi muihuria na maundu moru ri kana mawaganu ri ona kiria kirimaga thiini wa kanua gaku kirimaga maundu macio mawaganu kirimaga maita maingi the mouth speaketh what is in the heart ungenda kumenya mundu muno kana haria akoragwa kuigite ri mungikani na mundu uigue miario yake ri ni umenyaga na mundu ni akoragwa thuire na mundu ni akoragwa nyendete ni undu kanio maita maingi karagia kiria kiri thiini wa ngoro ya mundu okorwo we wihuritie roho wa njuku thiini waku ri kiria kirimaga thiini wa kanua gaku ri ni njuku na that is you can define someone na kuringana kiria kimwa thiini wa kanua gake na Ngai ari matuini ri endaga ngoro citu cikorwo cihana atia endaga ngoro citu cikare ciri theru nendaga tuko tumiranitie ngoro na nitugire mugunda-ini uria wagitua baine ri ni mugunda ukoragwo wi very clear ati ni wone kona ciothe ati Ngai acuthiririe ari iguru ri acuthiririe ngoro yakwa ndingiricia kona na ni magutire na kameni na akagia na a place in me na ndingihota gutungatira Ngai gikorwo tutiumiranitie ngoro na Ngai ni tondu mandiko ma Ngai matwiraga ati andu ri matingihota guthie matari kariko mugikomwe na handu muguthia thabari na mundu ri mwamba mugaikara thi mukarikania ni marucio turenda kuma haha Nairobi tuthikinya kundu gwitagwo Murang'a tukauma thaa cigana tugacamania ha tugathie atia even the means of transport mugabanga uguo na ithuĩ no nginya tukienda kumirania ngoro na Ngai ri tukienda gukinyira nginya urata na kiugo kia Ngai no kinya tugie no horo ucio wa kuran kwenda kumenya muno na kwenda kumenya uria Ngai arenda na miturira itu ni tuli muno tuigue kuma kuri andu ku mundu ungiuka kwira atiriri na Grace ndakurora oguo ri nyanago hana gutuika kina but is that the will of God na ke Ngai arenda tena muturira waku Ngai arenda atia nawe no nginya we dig deeper from the word of God no nginya the relationship ira twinayo taru ungikorwo windugu na mundu ri ni wendaga gukorwo mukionana maita maingi nigetha ndugwiri erume nigetha nawe kona ndugu njega na Ngai ri no nginya ukorwo utuite kiugo giake murata waku na riria watu kiugo kia Ngai murata waku ri na riria na njuge uhoro wa tugie na hinde turi ya muraga ndikuga ni gukona the Bible study but ndugakona na hinde inini onoko ni ria 1 hour ni tondu ithaa rimwe spent in the places of God likirite mathangiri 10 maria gikorwo set uhuthirite na maundu ma gwika maundu maku kana maundu maria mangi mothe tugie na hinda no kona ithari mu hari muthenya haria turithia thiini wa kiugo kia Ngai nigetha tumathie Ngai na tumenya muno makiria uhoro wigie Ngai na nigetha tutaukwo uhoro wa kiugo kia Ngai ni tundu hindi turitaukwo taru ungituire ono nginjira thiini wa YouTube thiku ici ndamenya andu ni matuikite more advanced na technology na ni tuikiraga YouTube muno no nginjira thiini wa YouTube ni turona nginya andu matuikite being misled agimaka makaruta testimony ati ni ndungata ya Ngai kani andu matarie na nona ni turona maundu maingi muno no ratuika deceived niki ni tondu ndudigite deep thiini wa kiugo kia Ngai kana ndurikirite thiini wa kiugo kia Ngai ati mundu ona angioka akwire undu fulani ri ni ukumwira asa mandiko ma Ngai manjirite ABCD na ndingika against the word of God na nikio rakora ni turora muno kana andu itu ni marora muno kana ona ciana citu ni cirora muno ni tondu tutikirire muno uhoro wigi kiugo kia Ngai na nikio ndirenda we mwirori wakwa wi haria uriri we ngwataniro yaku na Ngai waku ri ihana atia ni hari gitua bakiria mucamanagie na Jehova nigetha umenye makiria nigetha ngwataniro yaku irume oria mucamanagie na murata waku mahinda maingi kwa maingi tondu riria wacamania na mundu mahinda maingi kwa maingi ri wamenya mundu cio ngwataniro yanyu ni irumaga uguo no tagu ona ithui tubati kugia na ihinda na Ngai tugacamanagia maita maingi na Ngai oria Ngai acamanagia na andu ake ni emeraga macamanie gituamba-ini nigetha ameguuririe na nigetha mamutaukwo na mamumenye na ingi muthenya wa umuthiri ni turenda gutaukwo ni Ngai na ni turenda kumumenya nake nigetha atwiguuririe rimwe ni ngoragwo ndi so shocked na kwiri ndolagia atiriri Ngai aragiete kana aragiria andu atia
Ngai nĩ atwaragĩria na njĩra nyingĩ mũno. No angĩkorwo ndũkona time na Ngai, nĩ hinya mũno kũmenya Ngai nĩ araria. Kana nĩ hinya mũno kũmenya ũrĩa Ngai arenda na mũtũrĩre waku. No nginya we be well equipped with the word of God. Na mwĩroreri wakwa wambanire na ithuĩ ndagĩka ĩno kana we waingĩrĩra haha rĩ, harĩ kiugo kĩmwe ngugĩte atĩ Saitani, we cannot defeat Satan with the experience, but we can defeat Satan with the word of God. Nĩ tondũ Jesu Kristo rĩ, ndahotire Saitani kana Saitani ndarĩ scared, nĩ tondũ Jesu nĩ ahingĩte thikũ 40 days and nights. No rĩrĩ, Jesu amwĩrire it is written. Ondũ ũrĩa amwĩra it is written. Nawe ndũgũtuĩka deceived na maũndũ ma mũhuro wa riũa, because you are well equipped with the word of God. Mũndũ akũra nĩ tũgera njĩra ĩno rĩ, na mawandĩko ma Ngai maranjĩra ngere njĩra ĩno ĩngĩ. And you are going to overcome. Na nĩkĩrĩ na mbara nyingĩ kana maruo maingĩ tũragera kwa mahinda maya rĩ, because you are not well equipped with the word of God. Nĩ tondũ maandĩko ma Ngai rĩmwe nĩ wanoigua mũndũ nĩ arwarĩte ndwari. But now the Bible is telling us ati Jesu Kristo ahũrirwo mĩtũnda nĩgetha tũhonage. So the healing power, it is already released. Twĩna hinya na ũhoti ũcio wa kwamũkĩra ũhonio nĩ tondũ it is already released. No nĩkĩ tũtiramũkĩra? Nĩ tondũ ngwatanĩro itũ na Ngai rĩ, we are not well equipped with the word of God. Na ngwatanĩro itũ na Ngai witũ rĩ, ti nũmu ona hanini. No nĩ ihinda ritũ rĩu mahinda matũ rĩ, twarahũke na twende gũkinyĩra mũno na dig deeper in the word of God. We mũrereri wakwa wĩ harĩa rĩ, kwĩ mũndũ ũragia atĩrĩrĩ, ingĩka Bible study atĩa ndĩ wika? You can. Wahe gũkorwo you are new in salvation. No ũhote. No kũhota na njĩra ĩno. For one, nĩ njugire hĩndĩ ĩrĩa ciothe ũrenda gũkorwo ũgĩka na ihinda rĩaku na kwaragia na Ngai ũkwenda ya gũthoma kiugo rĩ, no nginya ũkorwo na kiugo kĩa Ngai. Na ndakwĩra wega, the best ibuku rĩrĩa ngĩkorwo narĩo rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai nĩ the Bible. Rekei tũtige mũno gũtinda ũhoro wa gũthiĩ apps-inĩ, no have the original, the word of God. Na nĩyo Bible. Ũgakorwo na Bible yaku. Have a notebook. Have a pen. Na wĩyeheranie na all the distractions. Na kwĩhani na distraction ici rĩ, tugire atĩrĩ no nginya twehere thĩinĩ wa company. Nĩ kwĩna company ingĩ tũtwaranaga nacio. Citĩ tũtwaragĩrĩra harĩ Ngai, no nĩ gũtweherania. Citũmaga tũraihanĩrĩrie na Ngai. No nginya wĩyeheranie na distractions. Okorwo nĩ thĩinĩ wa tugire we are in a advanced technology. Technology iria twĩna cio mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, gũtirĩ kĩndũ ũngĩenda thĩinĩ wa social media wage. Na kwĩna maũndũ maingĩ mũno andũ meroragĩra thĩinĩ wa social media. Kwĩna ona mũcene kũrĩa mũingĩ mũno, ona mangĩ matikoo magĩtũteithia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. But the thing is, hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kũgĩa na ihinda na Ngai waku rĩ, avoid those distractions. No wehere nginya no ume WhatsApp ithaa rĩu rĩmwe ũcete side atĩrĩ nĩ ithaa rĩrĩa rĩkoragwo nĩ time yakwa na Ngai wakwa. Eheria WhatsApp, eheria Facebook, eheria YouTube. Nĩgetha ũkorwo with that time, nĩgetha even the concentration ĩkorwo igũrũ. The second thing, ũndũ ũngĩ naguo ũngĩtũma we dig deeper kana tũhote kwĩrewa mũno makĩria rĩ, tũkĩehani na distractions ici ciothe rĩ, okorwo nĩ TV, there are so many programs tũkorwo twendete mũno thĩinĩ wa TVs. No nginya ũgie maũndũ mangĩ, no nginya wĩime maũndũ mangĩ na nĩgetha nawe ũkũre kĩroho. Wona weherana na maũndũ ma mũhuro wa riũa rĩ, naguo mwena wa kĩroho rĩ, ũkaingĩha mũno makĩria. Tondũ wona wonana na mwena wa kĩroho, naguo mwena wa maũndũ ma mũhuro wa riũa rĩ, wona waingĩha ndũkagĩa na muoyo wa tene na tene. Na kĩrĩa tũramatha rĩ, nĩ muoyo wa tene na tene. Na kĩrĩa tũramathia rĩ, nĩ ngwatanĩro njega na Ngai witũ, o ũrĩa Ngai endete. Nĩ tondũ we are created to please our God. Tũtiũmbirwo nĩgetha tũkenagie andũ arĩa angĩ wenzetu, no tuũmbirwo nĩgetha tũkenagie Ngai. Na tũkũmekenia na njĩra ĩhana atĩa. No nginya ngoro citũ na meciria maitũ cikorwo cimwerekeire. No nginya maũndũ marĩa mothe tũreka rĩ, makorwo nĩ maragocithia Ngai. Mwĩroreri wakwa wĩ harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, maũndũ marĩa wĩkaga rĩ, nĩ maragocithia Ngai. No ũnjarĩrie kũgerera mwena wa YouTube, no ũnjarĩrie kũgerera mwena wa Facebook, we are live. No ũnjarĩrie ũnjĩra atĩrĩ, nĩkĩ kĩu kĩgiragĩrĩria mumĩranie ngoro na Ngai? Nĩkĩ kĩu kĩragĩria ngwatanĩro yaku na Ngai yage gũkorwo ĩ njega? No nginya tũrore maũndũ macio mothe na tũkũmenya kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩona. Na nĩgetha tũhote kũhota Saitani rĩ, rĩmwe nĩ tũgeragĩra magerio, na magerio macio no matirabatara atĩ mbara nene kana maũndũ manene, no marabatara tu o kiugo kĩa Ngai. Ningĩ na nĩrĩo maandĩko thĩinĩ wa Biblia matwĩraga atĩrĩrĩ,
ati ni tondu mbara no ti yakwa ende ni yaku Jehova. Ati na ria mbara cirurite ri ugakorwo ukimenya maandiko ni maugite atiriri ati mbara no ti yakwa no ni yaku. Ni turuti ya mwiri na thakame ende ni yaku hona na maroho. Tondu maita maingi tukorwo tukihurana na maroho. Uguo ugakorwo ukimenya atiriri ati na ria mbara ciingiha ri ukagia nduguthi kwiyuriria ka nduguthi kuhurana, but you are well equipped with the word of God. Na ukamenya ati mbara no ti yaku ende ni ya Jehova na ni Jehova gukuruwirira. Na maandiko ni matwiraga ati tiga gwitiga tondu hamwe nawe ni turu ni ngunyitete naguo kogo wakwa kwa uthingu. Mwathani Ngai tuheo goci ati naguo kambara cihana te kana mama ko mahana atia ukamenyaga ati Ngai ni anyitete naguo kogo wake. Uguo ndingihotwo no ndi muhotani na no kinya nigetha maundu macio mothe makinyanire ri. Let us be well equipped with the word of God. Na thini wa gituamba-ini kia Jehova niho turicamanagia tukamenya atiriri ati ni maundu mariku macio tubatie gwika nigetha tumiranie ngoro na Ngai, kana ni maundu mariku macio matumite tumiranie ngoro na Ngai. Mwathani Ngai tuheo goci. Rimwe ni ndirarora matuku maria turi to ni matuku mena ugwati muno na ni matuku turafatara Ngai muno makiria. Na muroreri wako I know you can be a me witness. Riri niro ihinda ria turafatara Ngai muno. Riri niro ihinda ria turafatara gukorwo tugimathia Ngai muno makiria. Ti ihinda ria siasa. Campaign ni irathi na mbere muno. But this is not the time for that. Ni ihinda ria gukorwo tugicaria Ngai. Ni tondu by doing that maundu maingi ni magwikika. Wona twacaria Ngai ni twamathia mbere uthamaki wa Ngai maundu ni magucenjia. Things will not be the same again. Ni magucenjia. No ni tweka atia ni tutiganeirie Ngai na ni tumite njira-ini cia Ngai. Thiini wa ibuku ria Jeremiah chapter 2 tumete thiini wa ibuku ria Jeremiah ni kuhutio hanini. Thiini wa ibuku ria Jeremiah chapter 2 twarwa ni level index ikoragwo itu tuhuthire tondu rimwe ni uthia ugakora nita nimenyerete kuhuthira Bible ya Githungu muno riu no ukore ngitukanirwo o hanini. No ndira tuthi thiini wa ibuku ria Jeremiah chapter 2 Jeremiah chapter 2. Ula wina Bible teno yakwa na basi ya hale akienda kana na basi ya gutara nderio ti cia magoro-ini tamenyete kuga na basi ya magoro-ini ni namba 881. Jeremiah chapter 2 kwambĩrĩria hau imwe. Maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩrĩrĩ ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra ngĩĩrwo atĩrĩ thiĩ ũkanĩrĩre na mũgambo mũnene ũkĩiguagwo nĩ andũ a Jerusalemu uge atĩrĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ ha ũhoro waku nĩ ndirikanaga ũrĩa wanyendete hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi ona tukoimanĩrania ngoro nawe hĩndĩ ĩrĩa ndakũhikirie na ũrĩa wanũmĩrĩire twĩ kũu werũ-inĩ o kũu bũrũri ũrĩa ũtahandagwo irio. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yakinyĩire Jeremia na nĩ ihinda rĩakinyire Ngai akiona atĩ ngwatanĩro yake na andũ aya a Israeli rĩ nĩ yakinyĩte handũ makaga kumirania ngoro rĩa maingĩra maumiranĩtie ngoro na nĩkĩo maririkanagio andũ aya a Jerusalemu nĩ maririkanagio matierwo atĩrĩrĩ atĩ ha ũhoro waku nĩ ndirikanaga ũrĩa wanyendete hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnini. Hĩndĩ ĩyo warĩ mũnini rĩ nĩ wendete Ngai na wendo wa magegania ona akawona na akaumenya. No as time goes rĩ ukimenya maundu maigi o toro na ithui hindi ria turi anini thiini wa kiroho ri ni twendete Ngai muno na twenda kumenya muno makiria. No uria mathiite ri ndimenya kana ni gukinya handu tukinyaga handu tukamenyera Ngai kana ni gukinya tukinyaga handu tukamenyera kiugo kia Ngai.
no haha nĩ Ngai wari na Jeremia akimwĩra amakinyirie ndũmĩrĩri nĩ tondũ ngwatanĩro ĩrĩa yarĩ ho ya kĩambĩrĩria rĩ kana wendo ũrĩa andũ aya a Jerusalemu mendete Ngai naguo rĩ nĩ wakinyĩte handũ ũkanyihanyiha o tondũ nĩ tũraririo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ tũkinyĩte handũ ngwatanĩro itũ na Ngai ĩrĩa tũrĩ nayo ya kĩambĩrĩria rĩ nĩ nyihanyihĩte wendo ũrĩa twendete Ngai naguo rĩ tũtirĩ naguo anymore nĩ tũriganĩirwo nĩ Ngai witũ na maandĩko magathi na mbere makauga atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa twamũrũmagĩrĩra rĩ tiguo tũmũrũmagĩra atĩ nĩ twarũmanagĩra nake nginya kũrĩa werũ-inĩ o kũu bũrũri ũrĩa ũtahandagwo irio nĩ mabuataga Jehova nĩ mani bũrũri ũtahandagwo irio no nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ maumĩte Jehova thutha rĩ andũ aya matiakinyire handũ makĩaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua ona kũrĩ werũ-inĩ nĩ tondũ mehokete Ngai ũrĩa the provider ũrĩa provideragĩra na nĩ kĩrona matukũ maya tũrĩ rĩ nĩ kũrakinya handũ gũkagĩa na ng'aragu no kũragĩa na ng'aragu nĩkĩ kana tũkona the seasons ta ciacenjirie gũtirĩ season cicenjetie Ngai ũrĩa warĩ kuo matukũ macio rĩ no ũrĩa ũrĩ kuo ihinda rĩrĩ rĩ na nowe gũtũũra kuo tene na tene ona season tũkiugaga nĩ cicenjetie rĩ nĩ ithuĩ twariganĩirwo nĩ wendo wa kĩambĩrĩria ũrĩa twendete Ngai naguo relationship ĩrĩa tũrĩ nayo na Ngai ya kĩambĩrĩria rĩ nĩ twariganĩirwo na nĩkĩo hĩndĩ ĩyo nĩ gwakoragwo na magetha atĩ na kũrĩ werũ-inĩ rĩ nĩ magethaga na tũngĩbuata maandĩko mũno rĩ he maandĩko maugaga atĩrĩrĩ mũndũ werirwo atĩ agethire ona rĩrĩa kwarĩ na riũa Mwathani Ngai witũ heo goci ahandire na riũa na akĩgetha ona riũa because God was together with him atĩ ũndũ ũrĩa wothe ũreka wĩna Ngai rĩ nĩ ũgacagĩra gũtirabatarania atĩ ũndũ wothe ũngĩbatara gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ wĩna Ngai ti mbeca cirabatarania ona ti kĩo gĩaku kĩrabatarania mũno no wĩna Ngai ũndũ ũcio wĩrirĩirie gwĩka rĩ no ũrĩtuĩkaga gũkinyanĩra nĩ tondũ our God is so great and our God is so wonderful. Na he is our provider. Ati kĩrĩa gĩothe wona twathi mbere yake na twamũmenyithia rĩ agĩtwĩrire thĩinĩ wa maandĩko makwa matheri atĩ ringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo hoyai na nĩ mũkũheo mathai na nĩ mũkuona gũtirĩ kĩndũ tũngĩenda kwa Ngai ũyũ tũtikie kwaga nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku Mwathani Ngai tũheo goci tutigicokerera igwatanĩro ya kĩambĩrĩria twĩrirĩrie hwainĩ wa ũmũthĩ rekei twĩrirĩrie gũcoka gĩtĩũmba-inĩ kĩa Jehova harĩa Jehova ararutĩra wĩra rĩ rekei twĩrirĩrie gũkorwo ho for him to work with us arutithanie wĩra hamwe na ithuĩ Mwathani Ngai tũheo goci mũrori wakwa nĩ ngũkwĩrĩte ũndũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ thĩinĩ wa our YouTube Facebook na kuna namba ya SMS na ngicokereria kwamba gũikiria o hanini na ngicokereria nĩ ngũririe kĩũria ndakũria atĩrĩrĩ according to you gĩtĩũmba-inĩ ũreciria nĩkĩ kana ũreciria nĩ ha reke nyambe thiĩ break o hanini na ngicokereria twatigĩrĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah chapter 2 na hau niho tukoerera ũguo ngicokereria ngũkorwo ngĩthoma SMS cianyu ũrĩa mũnyandĩkĩire na nyone tondũ nani no ndĩrenda kũrutwo tũgĩkũra ndĩrenda tũkũra twĩ hamwe mũndute nani ndĩmũrute kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ na inyuĩ mũnjihũrĩrĩrie rĩ tũgakora gĩkabu nĩ kĩihũra reke njikĩrie ro hanini Ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai
na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Mwĩrereri wĩyoyagĩra, mwĩrereri
wa tutathoma thiini wa ibuku ria Jeremiah chapter 2 na ndathoma muhari wa mbere na wa keri. Ngai atuteithia na tukinyarie kuma rucio tukambia kuma muhari wa gatatu to niguo tukwendaga kumenya ngwataniro ya Ngai na mundu ri iyo moranirwo atia na Ngai. Na haha kinya nginya Ngai we mwene ni akinyire agikinyiriria Jeremiah ndumiriri athi ere andu ake a Jerusalemu ati ni matiganirie wendo ria wari wa kiambiriria kana ngwataniro ria makoragwo nayo na Ngai ri ni matiganirie. Mwathani Ngai tuheo goci na ni tondu nigukurite kuuria okuma haria kiambiriria ndenda gucokereria na ndumiriri cianyu nyone muno tombe tuthi mwena wa YouTube nigetha munjire ni nyone mawoni manyu tondu nigukurite me and you ni ithe turaharaniria. Mundu raja Nancy Nyambura arajira amen, ni modelitu akajira hallelujah, ni modelitu akajira karibu sana Grace, thank you. Waithira wajira akajira amen, ukajira karibu Grace, asante sana. Ninyi murajira karibu ukajira amen, ndira muona murajira amen, mukajira amen. Wale gurajira gutire kiundu gutire kundu tungiurira na ni mafoshua gutire kundu tungiurira ati matukuma ya gutire wetigeri Ngai ati matukuma ya andu matitigirite Ngai nigukurite ujira mawoni maku ugekajira amen ndira ngina kirajira hallelujah ugekajira hallelujah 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 sina kenera producer amukira kuma kwa ithira wajira rakura hallelujah, that is the favorite song yake. Meritari akajira hallelujah gonogera jira amen. Ngai hotithia guciara maciaro mega maciaro mega na memuoyo amen. Macio ni meririria mega ugiakajira amen ugiakajira amen no tuthiete barajira amen ugiakajira dauma ho but ni aku watch later. Ngai amurathime na mwike wega tuthi mwena wa Facebook. Wow, Jomaina nake rajira I'm tuned. Ni modelita kajira tuned. Philomena twala kajira tuned. Joseph wajikwa kajira kwa kumaga taga Ngai akurathime. God is omnipresent. Ngai akorago handi hothe. Thank you very much. No turathomithie ngwiria ha ni turithomaga nie nawe. Meli Pastor Joy Funoisa kajira present. Ugiakajira Dan Kalaja kajira I'm tuned. Keti waji akajira amen amen. Margaret Ingangi akajira tuned in. Margaret akajira hallelujah. No tuthiete no ndiramuona na we mwirore witu ihari ali nitukenaga muno hindi ratutumirira andu rengere isiaku tukona ati ni mutwiragira. And you people, you are hungering and thirsting for the word of God. Philomena kajira hallelujah. Samkusho kajira pamoja. Noga kajira in. Monica kajira tuned. Na nugune thegi muno kwi Ngai na Ngai amurathime na mwike wega ni ndu wa gucagura Theophilus TV murata wa Ngai alio station yaku nigetha umenye maingi megie uhoro wa utungata wa Ngai na uhoro wegie Ngai na macio ni matio mega maria takarigirete thiini wa muturire na ningenete ni ndu wa Theophilus Media Limited ona ni ndu wa kuheo kamweke kau nigetha tunyitanagire nawe thiini wa tafarira ya gitiumba-ini kia Jehova iria iri koragwo kuma muthenya wa Jumatatu ginya muthenya wa gatano kwambiriria thaa 8 ginya thaa 10 na muthenya oroho wa Jumamothi kuma thaa 2 ginya thaa 4 ile etagwo mugunda wa Eden. I know some people they are familiar with the word mugunda-ini wa Eden. Netuna tafarira ingi nyingi muno iria ukwirorera na iria cigugekenia mwiroreri witu thiini wa Theophilus TV Media Limited. Ugo ndukiathio na mitambo na ndukiherete tukuhariririe maundu maingi na maundu mega. Ngai witu amwene na mwike wega na rathie me Theophilus Media Limited ona nindu wa gutuhe kanya tagaka ndina kwa muthenya wa umuthi ngakenera Ngai nindu wa producer wako aliwe niwe Kevis kana DJ Kevin na my camera person muthenya wa umuthi ngakenera Ngai ni tondu etago Maureen Njoroge no kairitu kanini no Ngai akirio muhoke kuni tondu ni akumuhinya na akumuhotithia uhoro wa gukorwo agithi na mbere. Nduga ni hida rigiria gucokeria Ngai ngatho ni ndu akanya kau na nigetha tukorwo tugitigana nawe tukona nawe o muthenya wa rucio o mathaa ta macio. Reke ituhoe. Ngai ithe witu mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni twagutia na ni twatugiria ritwa riaku itheru ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mutugi. Ni ndiragucokeria ngatho na ngakwona thengiu ni tondu kuma mahinda maria twambirie tafarira ino ya gitiumba-ini kia Jehova nginyagia ndagika-ini na Mulungu wa Israeli
nitukuonete wi Ngai mwega na wi Ngai mutugi ni waranĩirie na ngoro citũ Mũrungu wa Isiraeli ona nĩ ũtũkolektĩte baba matu-inĩ nĩ tondũ nĩwe nĩwarĩirie na Jeremia kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa matũrĩte Jerusalem nĩ mariganĩirwo nĩ wendo ũrĩa makwendete naguo wa kĩambĩrĩria magacokera maũndũ mao ma ũndũire ona ithuĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ kuma tumĩte njĩra-inĩ ciaku Mũrungu wa Isiraeli nĩ tũriganĩirwo nĩ wendo wa kĩambĩrĩria tugacokerera maũndũ maitũ marĩa twekaga na hau kabere no ndagũthaitha kĩgongona kĩa o ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ gũbatario ũbatarĩtio nĩ ngoro ici citũ Mũrungu wa Isiraeli nĩ gũbatario ũbatarĩtio nĩ ngwatanĩro ya kĩambĩrĩria kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ndagũthaitha kĩgongona kĩa Mũrungu wa Isiraeli tũgĩtua matia marũmu kĩgongona kĩama makũgĩa na ihinda nĩgetha tũgĩage na ngwatanĩro itũ nawe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twetie hinya mwerũ kuma kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ igũrũ rĩa mũgwanja twetie roho waku mũtheru na twetie guidance yaku mwathani gĩtũteithie no tũhotithie kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ gũtĩa ũrĩa twatua atĩ nĩ tũrĩgĩa na kahinda nĩgetha tũgacemanagia nawe nĩ tondũ ona gĩtuamba-inĩ nĩ harĩa hatengetwo praise harĩa andũ aku mathiaga magacemania nawe na makona ũthiũ waku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ũkaharanĩria na ona ũkamaruta ona ithuĩ nĩguo twĩrirĩrie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twagĩgũthaitha kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tũteithie no tũhotithie tũrahoya kũrutwo nĩwe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tũrahoya ngwatanĩro ya kĩambĩrĩria ona wendo ũrĩa twĩ naguo waku wa kĩambĩrĩria kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ twagũtĩĩa na nĩ twatũgĩria rĩtwa rĩaku itheru na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen bye bye tuonane rũciũ Ngai atũkinyanĩria Kende kweoria ndĩgũkũ thĩno Jesũ agĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai gũkũ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Kirete oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura
cia thĩno rĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoyaga akĩnao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na